Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩroreri wa Theophilus TV, ũhoro mwega rĩu wĩ haha. Tũrakũrehera Theophilus FM online handũ o hothe harĩa ũrĩ. Na rĩu no ũhote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩke rĩtwa Theophilus FM na nĩ ĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai. Ũmũthĩ ũyũ nĩ mũhonie, ngatuĩka mũira wa Jesũ, nyumbũre nĩahonanagia. Mũrori wakwa. Nĩũgũraga na thutha, ngeyũria na ngoro, Nĩwe wahonirie. Nĩkĩ kĩandĩragia? Jehova Jireh. Nĩũgũraga na thutha, Ni wa muoyo. ngeyũria na Nĩguo kũndũĩra ndarokaga o rũcinĩ ngeraga Ngai nĩ wega mũthenya ũmwe nĩ wakĩire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩndabutwo wĩra nĩndarĩrire mũno ona ngĩiyũrwo nĩ ruo na kĩeha kĩingĩ ngoro nderiragĩria o gũkua ngerirĩria thĩno ĩthire ũmũthĩ ũyũ ndiĩriraga Nĩ thengiũ Ngai Ndiũgũraga na thutha Ngagũcokeria ngatho ngeyũria na ngoro Baba nĩkĩ kĩambĩragia Ndĩyũragia Ngai Ndiũgũraga na thutha Ndĩyũragia ũmũthĩ ngeyũria na ngoro Gĩkĩandĩragia nĩkĩ kĩambĩragia kwĩ hĩndĩ ndarĩ mũrwaru ndwari harĩ ya ruo ndonaga ta itangĩona ndororaga thibitarĩ ngacenjia mandagĩtarĩ ongĩethana na ũhonio nderiraga mũno mũno ngenyararanie mũno ngagacama ũtũũro nĩndoragia Ngai ciũria ngona tata njiguaga ngeriragĩria o gũkua ũmũthĩ ũyũ nĩ mũhonie ngatuĩka mũira wa Jesũ nyumbũre nĩahonanagia Mũrori wakwa Ndiũgũraga na thutha Baba ngeyũria na ngoro Nĩwe wahonirie nĩkĩ kĩambĩragia Jehova Jireh Ndiũgũraga na thutha Nĩ wa muoyo ngeyũria na ngoro Nĩkĩ nĩkĩ kĩambĩragia Mũndeithũri Ndiũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro Ũnyitagĩrĩra nĩkĩ kĩambĩragia Ndiũgũraga na thutha Na ngoro ngeyũria na ngoro Ebenezer nĩkĩ kĩambĩragia Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai witũ amũririkane o harĩa mũndũ arĩ arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte thĩ cia na nja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Ngai witũ amũririkane mũno thayũ ũrĩa twĩ naguo na gĩkeno kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ gũkorwo Ngai witũ nĩ atũrutĩire mũriũ oke ahonokie kĩrĩndĩ atĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩkĩruta mũriũ wake wa mũmwe nĩgetha atũhonokie nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete agĩe na muoyo na agĩe naguo kũna Ngai witũ amũrathime mwĩ karibu sana thĩiniĩ wa wĩra-inĩ ũyũ na tũtanambĩrĩria tũthiĩ na mbere na gĩthomo gitũ kĩrĩa Ngai atũhete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia rekei tũhoe na o harĩa ũrĩ ũririkane tũroiga nĩ ihinda rĩa kũhoya nĩ ihinda rĩa kwĩneana harĩ Ngai nĩ ihinda rĩa magongona tondũ nĩ wega kũmũheaga ũtheri Na nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo atĩ ihinda rĩrĩ, mweri ũrĩa tũrorete nĩ wa magongona, mweri ũrĩa tũrorete nĩ wa kũririkanwo nĩ Ngai, nĩ wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai aromũteithia mũno na amũhe ũgĩ na ũmenyo. Rekei tũhoe. Tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku Ngai, wĩhokeku nĩ waku we mũrĩithi mwega. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Meciria maya makwa matiĩciragia ũrĩa ũrenda, ngoro yakwa ndĩthugundaga maũndũ marĩa ũrenda, mwĩrĩ ũyũ wakwa ndwĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia matheri, no nĩ ndakũhoya ũthambie na ũtherie. Ndũĩrĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha ũnjohorere mwĩrĩ ũyũ, ũnjohorere meciria maya, ũnjohorere ngoro ĩno. Ũguo noguo ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩyonanie. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, ohora meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mĩciĩ-inĩ itũ Ngai thengia nduma iria irĩ kuo, thengia ruo rũrĩa rũrĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, thengia ũru ũrĩa caitani erekeirie mĩciĩ-inĩ. Ngai rũgama na mĩciĩ itũ, horeria ũru, horeria huho cia ũru, horeria makũmbĩ ma kũharagania. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Gĩkeno nĩ gĩaku na thayũ nĩ waku na ũtugi nĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ Mwathani na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Hotanĩra we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Harũrũkia hinya na ũnene waku, ũrũĩrĩre ngoro citũ, ũrũĩrĩre meciria maitũ, ũtũhotanĩre mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo na ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova Ngai nĩwe twĩnyihĩirie mũno, nĩwe twambararĩtie mũno, nĩwe tũtũgĩrĩtie mũno, nĩwe tũmenyete kũna atĩ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩ thengio nĩ kũnjohora gũka kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ thengio nĩ kuohora atumia aya gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩaku. Aya matinyuĩte maria njĩra-inĩ, aya matitaganĩirie, manakirĩrĩrio na itarĩ kuo, managa kwagaga na itarĩ kuo, managa kũroria indo ciao na kũngĩ. Jehova nĩ ndakwĩnyihĩria na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Managa gũteta Mwathani, Jehova mananyitĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Gũtirĩ hĩndĩ worwene ĩrĩa yahingũrwo Ngai gũgakorwo gũtarĩ mũndũ, gũgakorwo hatarĩ andũ, hagakorwo hatarĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Manetĩkĩra kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ Ngai. Ũguo wiki tu Mwathani, kwaga kwagaga, gũkirĩrĩria na gũkindĩria, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya indo ciao manaciroria kĩgongona-inĩ, mana njĩhokera indo ciao, mana njĩhokera ũtonga wao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mana njĩhokera ngoro ciao, mana njĩhokera meciria mao, mana thikĩrĩria Mwathani nĩ ũrĩa ndamera magathĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndanyiha mũno mũrĩithi wa arĩithi, nĩ ndanyiha mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Aya matirĩ mathugundĩra ngũĩ, matirĩ mathugunda gũthama, matirĩ mathugunda kũrora mwena wa itherero kana wa ithũĩro. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndagũcokeria ngatho nĩ ndungata ici ũhete, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩwe ũmoĩ na marĩtwa mao. Jehova ndamahitha kiugo-inĩ gĩaku. Angĩ manakorwo magĩcoka thukuru makamenyithia tũtiĩkorwo nawe ihinda rĩna tondũ nĩ ngũkorwo ngĩingĩra kĩrathi. Ngai ũndũ ũcio ũgatũma ngwĩnyihĩrie mũno na ngwambararie mũno. Angĩ manakorwo magĩthiĩ state ĩno nginya state-inĩ ĩrĩa ĩngĩ, makanyumbũra makanjĩra nĩ ndĩroimagara, nĩ ndĩrathiĩ holiday, na rĩu tũtiĩkorwo twĩ nawe thikũ igĩrĩ thikũ ithatũ. Ngai ndanagũtĩa mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa maririkane manaoiga kũrĩa marathiĩ makiumagara, mananjĩra magĩka project ciao, manamenyithia ngarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Nĩ kũrĩ matarĩ mandirika, nĩ kũrĩ matarĩ mandiganĩria, nĩ kũrĩ matarĩ mariganĩrwo nĩ kĩgongona gĩkĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa wĩthurĩire nĩ anyinyi, arĩa wĩyamũrĩire nĩ anyinyi, arĩa marũgamaga na wĩra ũyũ nĩ anyinyi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno tondũ wananjarĩria na mũgambo mũnene ũkanjĩra ũyũ ti wanyu, ũyũ ti wanyu, ũyũ nĩ wanyu, na ũyũ nĩ wanyu, ĩno nĩ ndungata na ũyũ nĩ mũthikĩrĩria. Ngai wananguũrĩria maũndũ marĩa mothe marĩ hitho-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ngũkwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ngũkũnenehia mũno. Wananyonia ngoro iria cia kwagaga itarĩ gĩkindĩrio, ndanaiganĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Wananyonia ngoro iria ingĩthugunda ngũĩ. Jehova Ngai nĩ thengiũ, ndũrĩ ũndũ ũhithĩte ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakũhoya mũno ũndirikanĩre atumia aya, ũndirikanĩre athuri aya, ũndirikanĩre anake aya na airĩtu. Ngai nĩ nguona arĩ wega ũmaririkane na ũmarathime. Rathima wĩra wa moko maitũ, rathima wĩra wa moko maitũ. Angĩ manahe maũndũ ma thiri ma thĩiniĩ mũno mao, githĩ to ũndũ wa kũnjĩhoka. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ngenagio nĩwe tondũ ngoro ici nĩ ciaku. Nĩ wega mũrĩithi mwega, ona arĩa tũhoyagĩra maũndũ ma thĩiniĩ mao ma kĩbamĩrĩ, ma mũndũ individual, nĩ ndĩretĩkia kũrĩ ũndũ mwerũ ũgwĩka, kũrĩ ũndũ wĩna hinya ũgwĩka, nĩ ũhotani ũkuonekana. Nĩ kũrĩ twanaikara thĩ tũkarĩrĩra ciana ciao, magatarũranga ngoro cia ciana ciao nĩgetha ndĩcione na ndĩcitaũkwo. Ngai ũranjĩrire nĩ ũkũgarũra ciana citũ, nĩ ũkũgarũra airĩtu a athuri aya na atumia, nĩ ũkũgarũra ciana cia andũ aya, nĩ ũkũgarũra anake ao, nĩ ũkũgarũra airĩtu ao. Ũranjĩrire ihinda nĩ ikinyu marute ũira na tũnua twao na moige nĩ mahonoketio na magathambio magatherio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Nĩ njetereire kũigua ũira ũyũ. Nĩ ngoretwo naruo Mwathani nĩ tondũ wa ciana citũ cia airĩtu, nĩ ngoretwo naruo Mwathani nĩ tondũ wa ciana citũ cia anake. Nĩ ũguũrĩtie Mwathani, nĩ kũrĩ arĩa njaragia nao ngamera menyerera mwena ũyũ igũrũ rĩa ciana, menyerera mwena ũyũ igũrũ rĩa airĩtu aku, menyerera mwena ũyũ igũrũ rĩa anake aku. Nĩ maiguaga na magathĩka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ matirĩ matigithĩria ona matirĩ magarũrwo meciria nĩ mũndũ magatiga kũruta indo ciao kĩgongona-inĩ. Arĩa matigaga matitigaga nĩ kwenda. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamathikagĩrĩria, andũ mamathikagĩrĩria nĩ kũhĩngĩcwo meciria. No ngagũtĩĩa tondũ arĩa wĩthurĩire nĩwe mathikagĩrĩria, arĩa wĩyamũrĩire nĩwe mathikagĩrĩria, arĩa wĩtongoreirie gũtirĩ hĩndĩ mahotagwo nĩ mbara. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ kũrĩ maũndũ tũhoyagĩra makaga gũikara ũrĩa o marenda, makaga gũikara ũrĩa niĩ ndĩrenda, magaikara na gũkagĩa na ngoro ya gũkirĩrĩria gũgaikara ũrĩa we ũrenda. Ngai nĩ thengiũ tondũ aya matiriũngĩte mwena wa itherero, matiriũngĩte mwena wa rũgũrũ, matithiĩte mũhuro kana magathiĩ na kĩanda. Rĩtwa rĩa Jesu witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakũgoca Ngai wa igũrũ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũndirikana. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa, thambia there Mwathani, thambia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, wigocithie nao mũrĩithi mwega. Aya manakorwo marĩ mathibitarĩ-inĩ, twanahoya na angĩ marĩ macini-inĩ, Jehova ũkamahonia. Ngai nĩ tũrahoire na mũthuri ũmwe ũtararĩ na mwĩhoko wa gũtũũra thĩ arĩ bũrũri wa USA. Nĩ thengiũ nĩ kũmwarahũra, nĩ thengiũ nĩ arĩa ũhonetie, nĩ thengiũ nĩ arĩa ũririkanĩte, nĩ thengiũ nĩ arĩa ũhotanĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ wega mũrĩithi mwega. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ. We kwĩ hĩndĩ waikarire na kĩrĩndĩ ũkĩringwo nĩ tha, ũkĩona wamarekia njĩra nĩ gũkua megũkuĩra njĩra nĩ ng'aragu, ũkĩringa kĩama gĩa kũrĩa, ũkĩringa kĩama kĩa mĩgate na thamaki. Aya maringĩre kĩama Mwathani, ũkirĩrĩria wao Jehova reke ũgũkinyĩrĩre, gweterera kwao Jehova Ngai ndũkariganĩrwo nĩo. Tũtiĩcenjia kana tũgarũrũke tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ ya ciana ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa tũcũcũ twao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũkamatua itugĩ njega kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Ngai mũrĩithi mwega, tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Jehova Ngai ririkana bũrũri ũyũ witũ wĩ moko-inĩ maku. Twahoya ũtũririkanĩre bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Twahoya ũtũririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twahoya kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Twahoya thayũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Twahoya ũrũmwe Mwathani. Twahoya ũnyitanĩri mwega ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra ũtũririkane arĩ we, tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre arĩ we, tũgĩkwĩra ũtwambararie arĩ we, tũrĩhĩre mathirĩ marĩa twĩ namo, tũtoranĩrie mawĩra-inĩ maitũ, tũtoranĩrie biacara-inĩ citũ, tũtoranĩrie tũkiumagara na tũkĩhũndũka, tũreganĩte na mahinya na maroho ma accident, mĩtino yothe nĩ tũreganĩte nayo, roho wothe wa carjacking nĩ tũreganĩte naguo, roho wa kidnapping nĩ tũreganĩte naguo. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũririkane no tũtoranĩrie, tũririkane no tũhotanĩre. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, no nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ũraitire tũkanyiha mũno nĩ tondũ wayo, tũgakena mũno nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ, tũgakena nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ ũrarutire. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũhotani wothe nĩ waku, hinya wothe nĩ waku, twĩ moko-inĩ maku. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ akoretwo akĩaria mũno mũno ũhoro wa kũrũgama na mĩciĩ, tondũ Caitani nĩ aharĩrĩirie kũng'aũrania mĩciĩ ĩmwe. Caitani nĩ eharĩrĩirie kũng'aũrania ciana citũ cia anake na cia airĩtu, na Caitani nĩ eharĩrĩirie kwagithia mĩciĩ thayũ. Ũndũ ũcio nĩ kũrĩ andũ njarĩtie nao na ndona nĩ wega ndĩwarie, tondũ nĩ wega ũigue na ũnyite. Ngai anaga gũtũhitha ndundu maũndũ-inĩ maingĩ na maingĩ hakuhĩ mothe, na Ngai anatwarĩria na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki, na tondũ gĩtina-inĩ kĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wakĩo nĩ kĩrĩa gĩatũmwo na anabii. Ũguo iroto no nginya cioneke, ndũmĩrĩri no nginya cioneke, na kũrũgama wega nĩgetha matũ maitũ makorwo makĩigua mũgambo wa Ngai. Ũguo nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩa kũhoya nĩ tondũ wa mĩciĩ, nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩa kũhoya nĩ tondũ wa athuri, nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩa kũhoya nĩ tondũ wa atumia, nĩ wega kũgĩa na ihinda rĩa kũhoya nĩ tondũ wa ciana citũ, ciana ciaku harĩa irĩ nĩ ũciũĩ, na Caitani ndakagĩe na kũhithũkĩra ciana. Ngai witũ andeithirie ũhoro wa ciana kũgarũrĩrwo meciria, na ũndũ ũcio ũkĩnditũhĩra mũno, na ũndũ ũcio ũkĩnenehera mũno, na ngĩonio ciana iragarũrĩrwo, na nĩ ũhoro wĩ kĩriga, meciria ma nyina na ithe. Mũtugo ũrĩa ũrerete mwana waku naguo tigue naguo, ti ũrĩa heragwo tũkia mamu wanyu, tũkia baba wanyu, tũkia cũguo, tũkia gukaguo, ũguo tiguo kũrĩ. Mbũtũ ya mũcukani nĩ ĩikarĩte thĩ na ĩkamenya meciria marĩa mahandĩtwo meciria-inĩ ma ũthingu, marĩa mahandĩtwo meciria-inĩ ma ma, marĩa mahandĩtwo meciria-inĩ ma kiugo kĩa Ngai. Mbara ĩkambĩkwo na ĩkaneneha mũno, tondũ nĩ kũramenyeka mwana ũrĩa wĩna meciria ma Ngai, wĩna ngoro ya Ngai, ũhandĩtwo gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii nĩ mũciari wake, ti gũtwarwo kanitha ũthikĩrĩrie mũno, ũhandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, acio nĩ kũrĩ na wĩra mekwĩhokerwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ kũrĩ na wĩra mekũheo nĩ Ngai ũrĩa mwĩhokeku. Caitani aga strike mbara nĩgetha ciana ici itharwo meciria macio, ikuĩrwo meciria macio. Ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, meciria mao makuo, mathio namo, mekĩrwo meciria mangĩ. Ugage atĩrĩrĩ, niĩ ona ndiecirĩtie mwana wakwa no akinye hau, ndiecirĩtie mwana wakwa no akorwo atariĩ ũguo. Ngai witũ arotũteithia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ciana citũ, cianake na airĩtu aya magimarĩte, arĩa maroimagara magathiĩ kwĩikaria, arĩa maroimagara magathiĩ gwĩtũria, arĩa maroimagara magathiĩ ma college, arĩa maroimagara magathiĩ mawĩra. Ngai aikarie meciria ma ciana citũ. Na nĩ ihinda rĩa kũhoya Ngai, ndũkagarũre ciana citũ, ndũkareke ciana citũ igarũre meciria, ndũkareke ciana citũ icenjio, ndũkareke ciana citũ cibuate ikundi itiganĩte. Nĩ kũrĩ na ikundi ciĩyũmbĩte nyingĩ mũno, na ũhoro ũcio nĩ ndĩwarĩtie, cia lesbianism, cia gayism, na ciĩhĩtĩte ikoiga nginya mwana ũcio waku harĩa arĩ nĩ ekũgĩrwo ho. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, mwana waku ndegarũrwo meciria, ciana citũ itikũgarũrwo meciria, na arĩa magarũrũkĩte nĩ tũrametia ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ tũramaririkania nĩ kũrĩ na Ngai matu-inĩ, Ngai ũtakenagio nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, Ngai ũtakenagio nĩ ihiko cia atumia gwa atumia, Ngai ũtakenagio nĩ mawaganu ma ũmaraya na ũtharia. Ngai atũrute cioho-inĩ ici ciothe cia mawaganu, Ngai arute ciana citũ cioho-inĩ ici ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngoiga nĩ wega ũmenye wĩ mũciari, tiga kũnoga nĩ kũrora mwana waku, arĩ wa mwanake arĩ wa mũirĩtu, tiga kũnoga nĩ kũmũria ciũria, tiga kũnoga nĩ kũmũririkania Jesu witũ nĩ amwendete, na tiga kũnoga nĩ kũmũhunjĩria. Ũngĩremwo nĩ kũhunjĩria ũcio wĩ hakuhĩ nawe, ona hau nja Judea ndwĩhota gũthiĩ, ambĩrĩria haha Jerusalemu, nĩgetha ũkiumĩra Judea na Samaria na matũũra marĩa matũrigicĩirie, ũkorwo nĩ ũhandĩte mbeũ ya Ngai kũrĩ mwana waku na kũrĩ meciria ma mwana waku. Ngai witũ arotũrathima. Ngai arandeithagia ũhoro wa ciana iria nyandĩke mawĩra na nĩ ciumĩte moko-inĩ ma aciari. Nĩ kũrĩ aciari matoĩ ciana ciao nĩ igarũrĩtwo nĩ caitani, nĩ kũrĩ aciari moĩ ciana ciao no njega, tondũ makĩinũka mũciĩ mehumbaga nguo ya mũciĩ, matiĩhumbaga nguo ya nja ya itũũra. No rĩrĩa marĩ nja ya itũũra, tondũ ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai aheire, atĩ andũ aya nĩ macenjagia nguo rĩrĩa marakinya maitho-inĩ ma aciari ao. Andũ aya nĩ magarũraga nguo, makehumba nguo ya kĩbamĩrĩ, makehumba nguo ya kĩmũciĩ. Magĩkinya mũciĩ, mũciari arora mwĩhumbĩre wa mwana, akona mwana wakwa no mwega, no nĩ nguo ĩhumbirwo, nĩ kwĩgarũrwo kwĩgarũrirwo. Akiuma mũrango-inĩ ũcio nĩ ekuoya ithaga rĩrĩa anetwo nĩ ndaimono, nĩgetha akarĩhumba agaikara ta ũrĩa caitani arenda. No nĩ kũrĩ na Ngai ũgwĩka maũndũ manene, nĩ kũrĩ na Ngai ũkũhotanĩra ciana citũ cirĩ ma college, cirĩ thĩinĩ wa mawabici, cirĩ thĩinĩ wa mabiacara. Ngai areke mehumbe nguo iria menacio, tũcimenye na tũcitaũkwo, nĩgetha iria tũkũhota gũtarũranga tũtarũrange, iria tũkũhota gũcina tũcine, na ti nguo ya mwĩrĩ. Mũno na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ kũregarũrwo meciria. Nĩ mwana waku ũmenye anyuaga njohi ndangĩũka gwaku e mũrĩu, rĩu ĩyo nĩ nguo ehumba no oima hau athiaga kũnyuĩra njohi na kũu akehumba nguo ĩrĩa ĩ yake. Maũndũ maya mothe Ngai witũ nĩ aguũrĩtie na njĩra iria ciothe ngũmwĩra tũgere, mũreke tũgere ariũ na arĩ ithe witũ. Ndaria nawe ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria, ndakwarĩria tiga niĩ ndiũĩ ciana ciaku, tondũ kũrĩ ũmwe ndĩrahũrĩire thimũ aranjĩra ĩhĩ mwanake wakwa ndangĩka ũguo. Ei, mwanake wakwa kwanja nĩ mũthingu, kiugo kĩrĩa arahũthĩrire anjĩra mwanake wakwa nĩ banji na ndarĩ ũndũ oĩ, na ndĩraigua ndamaka tondũ ti niĩ ndĩreguũrĩirie, nĩ Ngai. Ndĩramwĩra eterera, gũtinakĩa, gũtinatuka, ndananina mathaa 72 atahũrĩte thimũ na ihenya, aranjĩra we nĩwe ũĩ mwana wakwa kũngĩra. Nĩ ndataũkwo nĩ atĩ ũroigaga, nĩ ndataũkwo nĩ atĩ ũranjĩraga, nĩ ndataũkwo nĩ mũgambo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Ndakora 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 ndakora. Mwathani arogocwo mũno. Arathire ũrĩa magĩthiaga rumu ya mwanake aragĩkora kũrĩ indo itigĩtwo kũu, na tiga ũguo kũrĩ indo itigĩtwo kũu ne bũrũri wa nanja, indo ciogo na ũragũri ararigwo indo ici rĩ arutire kũ, arahũrĩra mbica na arandũmĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ, ngĩkwĩra menyerera mwana waku mũmenyerere, ngĩkwĩra ririkana ciana ciaku ciririkane, ngĩkwĩra nĩ maregarũra ariũ na arĩ ithe witũ, magĩkinya harĩ we marakorwo harĩ, marakinya harĩ dadi na mam, marakinya harĩ shosh, na no moima hau marathiĩ gũikara ũrĩa thĩ ĩrenda. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũkĩra na kũregana meciria ma ciana citũ, kũgarũrĩrwo meciria nĩ caitani, ciana citũ kũgarũrĩrwo ngoro nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩ wega gũthikĩrĩria, nĩ wega gwĩtĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ona mũtumia ũcio nĩ aranjũrĩtie ũru, aranjũrĩtie ndathire Amerika rĩ, we nĩ ũrĩ gũka Amerika? Githĩ tũtionanagĩra ũhoro-inĩ? Ndĩramwĩra ĩ tuonanagĩra ũhoro-inĩ, no ciana ciaku wanacihotha kĩgongona-inĩ, ciana ciaku wanacirutĩra magongona meruo kĩgongona-inĩ. Ũguo Ngai akĩnguũrĩria ũhoro wa mwanake waku, ndaranguũrĩria nĩ tondũ nĩ agũthũire, aranguũrĩria nĩ tondũ nĩ akwendete, na wanamanyitithania na kĩgongona gĩkĩ, wanamanyitithania na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Ũguo Ngai akĩnguũrĩria ũhoro wa ciana ciaku, aranguũrĩria nĩ tondũ hena connection itũ nawe, nĩ tũrĩ na ngwatanĩro itũ nawe, nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtũnyitithanĩtie, kiugo kĩa Ngai, nĩ kũrĩ na ũndũ ũtũnyitithanĩtie, wĩhokeku wa Ngai. Nĩ wĩhokekaga na ciringi yaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ wĩhokekaga na indo ciaku, nĩ wĩhokekaga na kũnyitĩra kĩgongona gĩkĩ na mahoya na njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo Ngai akĩhe ũhoro waku, ndaheaga nĩ tondũ tũtirĩ ngwatanĩro. Menya twĩ ngwatanĩro nawe okorwo ndũrĩ wamenya, nĩ tũrĩ thiriti nawe, nĩ tũrĩ ngwatanĩro nawe, nĩ tumĩranĩtie ngoro, tondũ indo ciaku kũnjĩhokera ciringi 1000, ciringi 300 ti ũhoro mũhũthũ. Gwĩ kũndũ kũingĩ ũngĩtwara, kwĩ wĩra mũingĩ ũngĩrutithia mbeca icio, kwĩ maũndũ mangĩ manene ona ũngĩka, no ũkehokera kĩgongona kĩa Ngai, ũkehokera indo ciaku kĩgongona kĩa Ngai. Ũguo nĩ tũrĩ ngwatanĩro nawe. Nĩ kũrĩ marotaga iroto, ndamataũrĩra iroto makarakara, tondũ mũndũ arenda ataũrĩrwo kĩroto ũrĩa arenda. Ndũngĩtaũrĩrwo kĩroto ũrĩa ũrenda, ndũngĩtaũrĩrwo kĩroto kĩa mwana waku ũrĩa ũrenda, ndũngĩtaũrĩrwo kĩroto kĩa mũthuri waku ũrĩa ũrenda, ndũngĩtaũrĩrwo kĩroto gĩaku ũrĩa ũrenda. Nĩ Ngai agũteithie, nĩ Ngai akũhe ũũgĩ. Kũrĩ ũrũru ũkerwo kwĩ ũru, kũrĩ thĩna ũkerwo kũrĩ thĩna, no harĩ ũndũ ũmwe ngenagio nĩ Ngai, atĩ angĩaria mbara Ngai akoragwo ahotanĩte, nawe ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha mbara ĩyo ĩhĩtũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩa ngũririkanie, okorwo wĩciragia tũtirĩ ngwatanĩro twĩ ngwatanĩro, okorwo wĩciragia tũtirĩ ũrũmwe twĩ ũrũmwe, ithuĩ nĩ tũtarainie nawe. Niĩ ona ndakũrora ũguo rĩ, nyonaga wĩ my brother, nyonaga wĩ my sister, ona nyonaga wĩ makĩria. Bwana asifiwe sana. Nyonaga ũrĩ mũndũ wa Ngai, nguonaga na njĩra cia mĩthemba yothe. Ũguo Ngai akĩaria ũhoro waku, thikagĩrĩria. Ngai akĩaria ũhoro wa ciana, thikagĩrĩria. Ngai akiuga ciana citũ nĩ ciacenjerio nguo na ciakinya mũciĩ irekĩra nguo ĩngĩ, thikagĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na ndingĩendera mwana waku ũru, ndingĩendera mũthuri waku ũru, ndingĩendera mũtumia waku ũru. Kĩndũ kĩrĩa ndĩriragĩria Nĩ ithuothe tũkona Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo no tũkũgĩa na mahoya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, o mũndũ o harĩa arĩ aririkane mwana wake, aririkane gacũcũ gake, tondũ ciana citũ iria ng'ima nĩ icenjeirio meciria, nĩ icenjanĩirio nguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, no nĩ ũndũ mũritũ mũno. Ũkĩgweteka no ũiguĩke ta atarĩ ũndũ, no nĩ icenjanĩirio nguo. Nguo ĩrĩa ũrahumbĩte mwana waku wa mũirĩtu tiyo enayo. Nguo ĩrĩa ũrahumbĩte mwana waku wa mwanake tiyo enayo. No oimagara ehumbaga nguo ĩngĩ, no akĩhũndũka agĩũka kũrĩ we akoya nguo ĩrĩa ũmũhete akehumba. Ũguo ũngĩkamũtaũkwo nĩ ũgũikaranga, ũngĩkamũmenya nĩ ũgũikaranga. Na ndiũĩ kana nĩ tũranyita ũndũ ũcio, na ndiũĩ kana nĩ tũrataũkwo nĩ ũndũ ũcio, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndĩrenda twĩnengerane moko-inĩ ma Ngai, na tũnengerane young generation moko-inĩ ma Ngai, tondũ nĩyo ĩhĩtĩirwo. Na rĩu ti mwana ũrĩa ũrongithia, ũririkane ti mwana wa primary, ona ti mwana wa secondary. Ũyũ nĩ mwana wĩ college, ũyũ nĩ mwana mwandĩke wĩra, ũyũ nĩ mwana ona ũtaratuĩria, tondũ nĩ akinyĩte level-inĩ ya gwĩtwo adult. Bwana asifiwe sana. No menya nguo ĩrĩa ũmũĩ nayo tiyo ĩnayo, no mũrũthĩrĩrie wega rĩrĩa oimagara na rĩrĩa arahũndũka, nĩ ũkũmenya no ũyũ nĩ mũyũ nĩ mũcenjerie nguo, ũyũ nĩ ehumbĩte nguo ĩngĩ, ũyũ rĩ ikinya rĩrĩa akinyĩte ti ikinya rĩega. No ti mbara ingĩenda, thayũ wa Ngai, mahoya maingĩ, tondũ no akwĩre kaũndũ ũigue nĩ gakũrakaria ũhiũkĩrwo. Bwana asifiwe sana. No igua kwa mami ũkĩbuataga ũkĩnginyagĩra nĩ ndagĩtuĩkire mũndũ mũgima. Waigua rĩu nĩatuĩkire mũndũ mũgima, ũkamenya he nguo ehumbĩte. No mũndũ mũndũ ũtagimarĩte maitho-inĩ ma mũciari wake amwĩraga yes ma'am, nĩ ngwathĩka, nĩ ngũthikĩrĩria mami, ona ndĩ mũndũ mũgima ndĩrĩ o moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Baba, ona ndĩ mũndũ nĩ ndĩkĩtie college, nĩ nyandĩkĩtwo wĩra, nĩ ndete mũcara wa mbere na wa kerĩ, ndĩrĩ o moko-inĩ maku, ũrĩ o mũciari. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ egũkũhe gwĩtĩkĩrĩka mbere ya ciana ciaku. Ngai nĩ egũkũhanda gwĩtĩkĩrĩka mbere ya mũirĩtu ũcio waku, mwanake ũcio waku. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega ona kũririkania Ngai. Ngai niĩ nĩ ndutĩire ciana ciakwa magongona, citikwĩhumba nguo iria irehumbwo nĩ thĩ, matikwĩhumba nguo cia dunia, matikwĩhumba nguo cia gũthũkia kĩgongona gĩaku. Nĩ ndarega. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana ici. Mwanake wakwa ndarĩhikanagia agĩteanaga, mũirĩtu wakwa ndekũhika mũciĩ ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũrĩa ũngĩ. Na mũciari mũtika entertainage maũndũ mamwe, ariũ na arĩ ithe witũ, mũtika entertainage maũndũ mamwe, maũndũ ũramenya Ngai ndangĩkenera. Tiga kũmasupport tondũ nĩ mwana waku atĩ ndakarakare, tiga kũmasupport atĩ tondũ nĩ mwana waku ũreka ũguo atĩ ndakarakare. Rĩu ndũrenda kũrakaria mwana. Ĩhĩ, Ngai witũ nĩetwo Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Mwana akinya mũgima, atuĩka mũndũ mũgima, onake nĩ eyethere muoyo. Wĩra witũ nĩ kũrũgama na kiugo kĩrĩa gĩ kĩa ma. Wĩra witũ nĩ kũrũgama na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. O harĩa ũrĩ, wateithio nĩ Ngai gũturia maru ũturie, wateithio nĩ Ngai kwambararia moko maku wambararie. Twĩre Ngai, reke ciana citũ ciĩmenye na ciĩtaũkwo, citige kũgarũrĩrwo nguo iria ithuĩ tũcihumbĩte, tondũ nĩ macenjeirio nguo, nĩ macenjeirio matonyo, nĩ macenjeirio maũndũ me thĩiniĩ mũno. Ona ũkaiguaga mwana waku kĩũndũ kĩrĩa areka ndũngĩtĩkia nĩ kũgarũrĩrwo nguo. No agĩkinya harĩ we akoragwo e mũhonoku na agekĩra nguo cia mabiriri. Ĩ nĩũĩ mwanake waku ti kaingĩ angĩcagi wĩ hau, wĩ hau rĩ nĩ ambatagĩria mũbuto wega. Mũirĩtu waku ndangĩkĩra kaminiskirt wĩ hau, no ena hau nja ũguo rĩ nĩ egwĩkĩra. Mwathani arogocwo. Auti na airĩtu ake rĩ, no ĩ auti na anake arĩa magĩceraga nao rĩ, nĩ megũikara ũrĩa marenda. No agĩkinya kũrĩ we aroka ehumbĩte thuti ĩrĩa wa ũrĩa ũmũhumbĩte. Ngwĩciria nĩ twataũkwo ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũguũrĩtie maũndũ me thĩiniĩ mũno, maũndũ maingĩ, na mothe ũranjĩrire nĩ ngũmenyithia andũ aya nĩgetha maigue na manyite. Ũratwĩrire ciana citũ, ũranjĩrire ciana citũ ciĩna nguo igĩrĩ, nguo ĩrĩa tũĩ na nguo ĩrĩa tũtoĩ, atĩ na magĩkinya mbere itũ mehumbaga nguo ĩrĩa tũĩ. Mwathani wĩ Ngai, Mwathani we nĩwe Ngai witũ. Twanengerana ciana citũ cianake moko-inĩ maku, twanengerana ciana citũ cia airĩtu moko-inĩ maku. Nguo iria tũĩ harĩ ciana citũ nĩ nguo ya ũhonokio, nĩ nguo ya kwĩnyihia, nĩ nguo ya gwathĩka, nĩ nguo ya gũkirĩrĩria. Ngai, no moima na nja marehumba nguo ya gĩkeno, nguo cia kwĩyendia kĩmwĩrĩ, magekĩra nguo cia ihiko cia arũme kwa arũme, magekĩra nguo cia ihiko cia atumia gwa atumia. Ti itherũ Caitani nĩ ehĩtĩire rũciaro rwitũ. We ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ, garũra ũtũũro wa ciana citũ. Nguo ici mehumbĩte ticio citũ, mĩkĩrĩre ĩrĩa mekĩrĩte tiyo itũ. Nĩ magarũrĩirwo meciria nĩ ndaimono, nĩ magarũrĩtwo meciria nĩ Caitani. Angĩ magekora maingĩrĩte ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, angĩ magekora maingĩrĩte ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ũguo tiguo tũtariĩ Mwathani, ũguo tiguo tũhana Jehova. Angĩ mekorete moko-inĩ ma atumia akũrũ na athuri akũrũ, noguo tiguo tũhana Ngai wa igũrũ. Nĩ twahera mehia marĩa ũrona ma ciana citũ, nĩ twahera mehia marĩa ũrona na ũratũcukĩra igũrũ rĩa ciana citũ. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũthamakĩre. Ti itherũ nĩ mehumbĩte nguo igĩrĩ, mena nguo cia magarũrĩra, no nĩ magarũrĩra ma waganu mehithĩte bamĩrĩ-inĩ. Tũiguĩrĩre tha Ngai nĩ tondũ wa airĩtu aitũ, tũiguĩrĩre tha Ngai nĩ tondũ wa anake aitũ. Jehova, nguo iria mehumbĩte na nja ti ithuĩ tũmatũmĩte makehumbe, nĩ kũiywo maiyĩtwo maiyo nĩ ngoma, nĩ kũiywo maiyĩtwo maiyo nĩ Caitani. Magĩũka kũrĩ ithuĩ na tũtingĩmataũkwo na tũtingĩmamenya. Tũroiga ciana citũ no ng'ima, tũroiga ciana citũ no nĩ athingu, no tũrakora matuĩkire athuri tene, tũrakora matuĩkire atumia tene. Angĩ ona nĩ marutithĩtio mahu na makaruta mahu, tũgĩciria no airĩtu gathirange. Nguo ĩno mahumbĩtwo nĩ ndaimono, nĩ twaũra ciana citũ nguo cia ndaimono, nĩ twamaũra. We mũrĩithi ũrĩithagia, tũrĩithĩrie rũru rũrũ rũtikae kwanangwo nĩ ndaimono. We Ngai ũrĩithagia kĩrĩndĩ gĩaku, tũrĩithĩrie ciana citũ cianake ona ciana citũ cia airĩtu. Nĩ magarũrĩirwo mũikarĩre, nĩ magarũrĩirwo mũtũrĩre, mena nguo igĩrĩ iria mathiaga nacio, ĩrĩa mainũkaga nayo mũciĩ, ĩrĩa mũciari oĩ, na ĩrĩa mehumbaga rĩrĩa marĩ na kũu nja. We Ngai wĩgocithie. Airĩtu aitũ matikũrĩra ihiko-inĩ cia airĩtu kwa airĩtu, anake aitũ matikũrĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, anake aitũ matikũrĩra moko-inĩ ma atumia akũrũ, airĩtu aitũ matikũrĩra moko-inĩ ma athuri akũrũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha na ũnene waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jesu mũthamaki wa thamaki, twanengerana ciana citũ moko-inĩ maku. Gĩko gĩkĩ ũrona kĩna ciana citũ, tũrekere no mathambie mathere. Nĩ kũrĩ na ruo, nĩ kũrĩ na thĩna, tondũ nĩ magarũrĩte mũtũrĩre na mũikarĩre wao. Nĩ maiyĩtwo maiyo nĩ ndaimono, nĩ magarũrĩirwo meciria, nĩ magarũrĩtwo mĩkĩre ya maũndũ, no nĩ kwĩhitha marehitha. We Ngai ũthamakaga, thamakĩra anake aitũ na airĩtu aitũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia, Wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ciana citũ itikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ciana citũ itikũingĩra ihiko-inĩ cia anake kwa anake. Jehova, na arĩa maingĩrĩte twamagithia thayũ, ndamaikĩria mwaki wa gĩthagathago, mwaki wa Roho Mũtheru, ũmathagathagie mahande wega kiugo-inĩ gĩaku, moime waganu-inĩ ũyũ. Ndatigithũkania relationship ciothe airĩtu aitũ mangĩkorwo marĩ thĩinĩ wacio, cia ihiko cia atumia gwa atumia. Ndarenganga ngwatanĩro ciothe anake aitũ mangĩkorwo marĩ thĩinĩ wacio, wa ihiko cia arũme kwa arũme. Nĩ ndarenga ngwatanĩro ici Ngai, ndatia mwaki ũrĩa ũcinaga, ndetia hinya ũrĩa ũtigithũkanagia andũ, ndetia thayũ na gĩkeno kĩa ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngwatanĩro ici itarakũgocithia, ciana citũ ikoretwo ciĩ thĩinĩ wacio, ndamatigithũkania nacio. We ũthamakaga, we ũiguaga, we ũtũthikagĩrĩria, nĩ ndakwambararia mũno, ngĩhera mawaganu maitũ, ngĩhera mawaganu ma ciana citũ, na ngĩkwĩra nĩ tondũ nĩ ũnguũrĩirie ũndũ ũyũ na ũkanyonia atĩ ciana citũ ciĩna nguo igĩrĩ, nguo ĩrĩa tũĩ na nguo ĩrĩa tũtoĩ. Mũrĩithi wĩ ũthamakaga thamaka, wĩ ũhotanaga hotana, wĩ ũrĩithagia rĩithia, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Jehova mũthamaki wa thamaki, twĩiga moko-inĩ maku. Nĩ thengio Ngai, nĩ kũrĩ aciari matoĩ atĩ ciana ciao itũrĩtwo matũ na njĩra ya ũmaraya. Nĩ kũrĩ aciari matoĩ ciana ciao icoretwo tatu njũru mũno ciĩ thĩinĩ wa private part, ciana ciao icoretwo tatu cia kũnina bamĩrĩ, no aciari matiũĩ, tondũ mwana ũyũ ehumbaga nguo ya kũinũka na nguo ya kumagara. Nĩ kũrĩ ciana icoretwo tatu mĩgongo-inĩ yao, nĩ kũrĩ ciana icoretwo tatu ciero-inĩ ciao, nĩ kũrĩ ciana icoretwo tatu nda-inĩ ciao. We wĩ Ngai, tondũ we nĩ ũraguũria, na aciari aya matiũĩ, no we nĩ ũĩ. Ngai wĩ Ngai, wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, wĩ mwagĩrĩru mwene thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ ũguũragia maũndũ maritũ na mahũthũ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtuonekanagĩra. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, nĩ twakwambararia mũno, tondũ nguo ĩno ĩmwe ciana citũ menayo nĩ ya mũcukani. Twaruta ciana citũ ũkombo-inĩ wa ndaimono, twaruta ciana citũ ũkombo-inĩ wa caitani, twaruta ciana citũ kĩoho-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ciana cia andũ aya, ndamatigithũkania na mbara ciothe iria ihandĩtwo thĩinĩ wa ciana nĩ mũcukani. Ciana ici nĩ irutĩtwo kiugũ-inĩ kĩrĩa iciarĩirwo, nĩ irutĩtwo kĩmamo-inĩ kĩrĩa iciarĩirwo, cikaingĩrio imamo-inĩ cia hoi mĩhianano, cikaingĩrio itindo-inĩ cia andũ arĩa matakwendete Ngai. No nĩ twahoya tũiguĩrĩre tha, nĩ twahoya tũririkane mũrĩithi mwega. Twagũthaitha ririkana anake aitũ, ririkana airĩtu aitũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia. Twahoera meciria mao ũguo maiyĩtwo maiyo nĩ ndaimono. Twahoera ngoro cia anake aya na airĩtu aya ũguo maiyĩtwo maiyo nĩ caitani. Wĩgocithie Ngai. Wĩonanie Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ithuothe twahoya tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Gwatiai matawa manyu tondu nduma nĩ ĩgũka ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ wega nĩ tondũ haha no ndona message ndatũmĩrwo na Ngai nĩ atũteithie. Mũtumia ũmwe anjĩra nĩwe ndĩrarĩria tondũ ngoro yake ĩ thĩ mũno, na ĩ thĩ nĩ tondũ wa mũthuri wake kuona ndanyitĩte ta methiriti na mwarĩ. Anjĩra Bishop ndigũkũhenia nĩ kũhoya ndĩrahoya nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, tondũ wa message iria mandĩkanagĩra na mbica iria matũmanagĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo anjĩra ũguo nĩguo ũndũ ũyũ nĩ akoretwo akĩwĩciria, nĩ akoretwo akĩwona. Mena mwarĩ nĩ mwega mũno na kwĩna maũndũ ndakĩmwĩra nĩ tũkwaria. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra mwarĩguo, mũrũguo, gacũcũ kaguka kena nguo igĩrĩ, ĩrĩa ũĩ na ĩrĩa ũtoĩ. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Na tondũ Caitani eharĩirie kũnina generation ĩno ya ciana ici citũ, nĩ nginya tũrũgame mwanya-inĩ. Ngai aranjĩraga haiya, maciaro ma airĩtu nĩ mahune, maciaro ma anake nĩ mahunĩte. Ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, anake kũrĩa maratwara mbegũ ciao gũtingĩciarwo. Bwana asifiwe sana. Anake nĩ manangĩte hinya wao wa ũndũrũme tondũ marathiĩ kũrĩ atumia a mĩaka 100, a mĩaka 80. No agĩkinya harĩ we nĩ mwanake mwega mũno. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu waku nĩ wĩhoreragia Daudi mũthamaki mũkũrũ, nĩwe ũcokagia mũthuri ũcio mũkũrũ ũrugarĩ, no agĩkinya harĩ we nĩ mũhonoki. Ona ũngĩmũria kaĩ weka mamu ũteciragia kũhika, mami hoera tu, kũhika nĩ choice. Kaĩ ũteciragia kũhikania, kũhikania nĩ choice, nĩ by choice. Jihadhari sana. Nĩ maiyĩtwo maiyo nĩ ngoma, no niĩ Ngai andeithĩtie ũhoro wa nguo igĩrĩ, nguo ĩrĩa njũĩ na ĩrĩa itoĩ. Na ĩrĩa itoĩ ĩhumbagĩrwo na kũ, ĩrĩa njũĩ ĩhumbagwo rĩrĩa aroka kũnyona, ĩhumbagwo rĩrĩa aroka gũkuona. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ndiũĩ kana nĩ twanyita ũhoro ũcio, ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ ũhoro ũcio. Ĩ nĩ ũĩ nĩ kũhũthĩirie ũkorwo ndũĩ mwarĩguo wega, nĩ kũhũthĩirie ũkorwo ndũĩ mũrũguo wega, No tondũ na ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai rĩ, Ngai witũ nĩ atũiguagĩra tha na akareka tũkorwo na hĩndĩ ya kwambararia ciana ici, kũneana ciana ici kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, ciana citũ itikũra, ciana citũ cianake itikũra, ciana citũ cia airĩtu itikũra, kau gacũcũ gaku gatikũra, kau kaguka gaku gatikũra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa Ngai witũ andeithĩtie, mangĩ ona ndihotaga kwandĩka buku-inĩ, makoragwo thimũ-inĩ, nĩgetha ngarutaga o rĩmwe kwa rĩmwe, tondũ ngĩhota kwarĩria andũ maũndũ mothe, ndũngĩhota kwĩra andũ maũndũ mothe. Nĩ tũgathiĩ tũgĩthomaga kahora kahora, nĩgetha tũgathiĩ tũgĩtaũkagwo. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23, na tũrakinyire harĩa kamũra-inĩ ga 16, na tũrathoma ũhoro wa kũrĩithio mũtĩ wa ũrũrũ. Rĩrĩa Ngai witũ ekũndungataga ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ ngũkena mũno na ngagoca Ngai wa igũrũ, na ngambararia Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngona mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩnyuithĩtio mũtĩ wa ũrũrũ. Mawĩra-inĩ marĩa mũraruta, andũ aingĩ nĩ manyuithĩtio mũtĩ wa ũrũrũ wa gũkũnyarara na wa gũkũmena. Bũrũri-inĩ andũ nĩ manyuithĩtio mũtĩ wa ũrũrũ wa kũnyarara na wa kũmena. Ngai witũ nĩ Ngai. Maĩ marĩa tũranyua nĩ marũrũ o ta nyongo, na mararũra. Wanyua maĩ macio marũrũ ta nyongo, handũ ha ũtahĩke nyongo ĩyo, handũ ha ũtahĩke maĩ macio marũrũ, moko maku maraiyũrwo nĩ ũrũrũ wa kũũraga, rũrĩmĩ rwaku rũraiyũrwo nĩ ũrũrũ wa kũnina. Wanyua maĩ maya marũrũ, rũrĩmĩ rwaku rũrakua ciugo nditũ cia kũhũrithania, rũrĩmĩ rwaku rũrakua maũndũ maritũ ma kũnina. Nũ ũngĩoneka agarũre maĩ maya? Nũ ũngĩoneka agarũre mũtĩ ũyũ wa ũrũrũ? We nĩwe wĩho na nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai na ũkamũrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrĩithĩtio mũtĩ wa ũrũrũ nĩ tondũ wa marakara ma Ngai. Korwo nĩ rĩrĩa Ishimaeli atũraga, nĩ angĩatũinĩra maĩ nĩ marũrũ, nĩ angĩagoca na rwĩmbo rũu, no rwĩmbo rũkĩrĩ ho onokorwo we nĩ athire. Ũrũrũ ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ, matũũra-inĩ, mĩciĩ-inĩ, andũ othe maiyũrĩtwo nĩ ndaimono ya ũiru, andũ othe makaiyũrwo nĩ ndaimono ya rũmena, andũ othe makaiyũrwo nĩ ndaimono ya waganu. Mũndũ arĩa hũna areciria kwagana, mũndũ ehumbaga cati kega areciria gũthiĩ kwĩyonania, mũndũ agũraga kari kega nĩ gagũthiũrũrũka gagĩkiumaga itũra rĩrĩa agathiĩ itũra rĩrĩa rĩngĩ. Tondũ nĩ tũnyuithĩtio maĩ marũrũ nĩ ũndũ wa marakara ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Meciria maitũ maiyũrĩte o waganu, ngoro citũ irathugunda o maũndũ matangĩgocithia Ngai, nĩmĩ citũ irario maũndũ matangĩteithia Ngai, tondũ wa ũrũrũ ũrĩa ũrĩ kuo. Ariũ na arĩ ithe witũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa tũtue matua mega na marũmu, nĩ tondũ ona irio iria tũrarĩa no ndũrũ, tondũ nyingĩ ciacio nĩ andũ matunyirwo mbeca, nyingĩ ciacio nĩ andũ magire kũrĩhwo mĩcara, nyingĩ ciacio nĩ atumia ndigwa matunyirwo mĩgũnda na yendio, nyingĩ ciacio nĩ andũ mahenirio ploti maguta maguta, thiagĩ thiagĩ, pinati pinati, ndirĩ ndaigua ploti pinati pinati. Waigĩrĩrwo gĩa kũrĩa metha-inĩ kĩndũ kĩrũrũ. Waganu ũyũ ũkarakaria Ngai, ũici ũyũ ũkarakaria Ngai, maũndũ mothe makagagaya. Ariũ na arĩ ithe witũ, kwĩ ihoya ndĩrateithirio kũhoya nĩ Ngai ndĩ kĩroto-inĩ, na ihoya rĩu rĩatinĩkire ngĩgurumũka, ngĩigua ruo mũno, njaĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai anyonirie ũhoro wa njĩra igĩrĩ, no njĩra ĩrĩa ndarĩ ndarĩ ndĩ nyiki, na njĩra ĩrĩa andũ mageraga ngĩmera njĩra ĩno mũragera ndĩkinyĩte mũico. No ĩno nĩ mũgũkinya mũciĩ, ĩno he irima rĩ harĩa na rĩna mũro, na andũ marathiĩ matekũmenya, magathiĩ maingĩrĩte irima-inĩ rĩu. Ngĩkorwo na andũ amwe a bata mũno mena thuti na tai, maragucĩrĩria andũ makamera hĩtũkai, na andũ aya marathiĩ maingĩrĩte irima-inĩ rĩrĩa magathira, na gũtirĩ mũndũ waingĩraga irima rĩu akaiguo atĩ mamerotaga ũguo ta karatathi ka naironi. Ngĩgeria kugĩrĩria, ngĩgeria gũthaithana atĩ ũrĩa wokire gũthikĩrĩria okire gũthekerera, ngirwo aya matingĩkũigua. Kĩnjĩra mũthee ũgũtinda hau ũgĩtana. Ũndũ ũcio warĩ maũndũ me thĩiniĩ mangĩona me thithi, ndũngĩhota kwarĩria mĩtambo-inĩ. Ngai akĩnyonia waganu ũrĩa ũtariĩ wa thĩ, Ngai akĩnyonia harĩa waganu ũgũthirĩra wa thĩ. Nĩ kũrĩ andũ megũkua me waganu-inĩ, kũrĩ andũ megũthira me mehia-inĩ. Na ũndũ ũrĩa warĩ wa kũmakania na ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩ wa kũgegania, anabii aya barabara ĩyo no marahunjia, barabara ĩyo no marahoera andũ, no mathiĩ gũthira. Ngai akĩnjarĩria maũndũ maritũ mũno. Nĩ ihinda ariũ na arĩ ithe witũ rĩa andũ kũgarũrũka matungate Ngai ũrĩa we. Nĩ ihinda rĩa tũtigane na ũmaraya witũ na ũtharia, ndũrĩ ndũrateithia Ngai naguo. Nĩ ihinda rĩa tũtigane na ũici witũ, nĩ ihinda rĩa tũtigane na ũgo na ũragũri. Tiga ndĩraiguire mũtumia ũngĩ akĩhunjia handũ. Akiuga Saũlũ ateithirio nĩ mũndũ mũgo. Ngai baba tũhe kũmenya. Na athire kũrĩ wĩhumbĩte mbuibui. Ihinda nĩ ikinyu ũmenye kiugo kĩrĩa ũkũbuata. Ihinda nĩ ikinyu ũmenye kiugo kĩrĩa ũkũrũmĩrĩra. Tondũ andũ nĩ mahĩtithĩtio na andũ nĩ marenda kũigua maũndũ ma kũmakenia. Andũ nĩ marenda kũigua maũndũ ma gũcokia ma gũtũma cumbĩ ndũkambate na cukari ndũkambate. Andũ matirenda kũhunjĩrio kĩhunjio gĩa kũmamakia. Andũ matirenda kũhunjĩrio kĩhunjio gĩa kwĩrwo merire mehia. No gũtarĩ kwĩrira mehia gũtirĩ ũkona Ngai. Gũtarĩ kumbũra na kanua na uge Jesu nĩ mwathani na nĩ mũthamaki gũtirĩ ũkona gĩtĩ kĩa wa kũrĩa matu-inĩ. Gũtarĩ ũthingu na ũtheru, gũtarĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, gũtirĩ ũgakinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu. Na igũrũ nĩ inyinyi na kĩrĩndĩ nĩ kĩingĩ, no mwene rĩo nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ ihinda rĩa gwĩkĩrana hinya kiugo-inĩ gĩkĩ. Andũ aingĩ makenagio nĩ deliverance. Ona gũtirĩ mũndũ ũbukaga appointment gũka kũnjĩra nĩ arenda gũka kũigua kiugo kĩa Ngai. Oka gekwo deliverance. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga gũka gũkuona nĩgetha ũnjĩke deliverance tondũ gwitũ nĩ kũrĩ kĩrumi na mĩgambo. No ndarenda kũrutwo ũrĩa ngiuma kĩrumi-inĩ kĩu. Ndĩrenda kũrutwo ũrĩa ngiuma kĩoho-inĩ kĩu. Ndĩrenda gũka ũnjĩke deliverance. Ona ndakwĩraga mamu wao warĩ mũrogi. I mean ndakwĩraga we nĩwe warĩ ũrogi-inĩ. Akwĩraga mami nĩ ahutahutagia na he mũrata wakwa twahĩtũkĩire handũ nake ũguo ona niĩ ngĩrũthĩrĩria. Ndakũheaga ũhoro direct. Ndarenda kũrutwo. Arenda o akũrwo ũrĩa ũkũraga karati ũmĩerekeirie kanua. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Jeremia 23, tũcoke harĩa kamũra-inĩ ka 15, tondũ ũcio ũhoro-inĩ wa anabii acio Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩithia ngamarĩithia mũtĩ wa ũrũrũ, ona ndĩmanyuithie maĩ marũrũ ta nyongo. Bwana asifiwe sana. Ndĩmanyuithie maĩ marũrũ ta nyongo. Nĩ ũndũ ũũru wa anabii a Jerusalemu nĩ ũhunjĩte bũrũri wothe. Jehova nĩwe ũraria ũhoro-inĩ wa anabii na akoiga nĩ ekũmarĩithia mũtĩ wa ũrũrũ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha ndũkandeithie mũtĩ wa ũrũrũ. Tondũ nĩ ũrĩ hinya ndũkarĩithie andũ aya mũtĩ wa ũrũrũ. Nĩ mekũigua mũgambo waku na nĩ ngũigua mũgambo waku na nĩ ngũgwathĩkĩra Ngai. Tondũ mũtĩ ũyũ wa ũrũrũ tũtiĩ wĩtiria. Marakara maku nĩ gũtũnina megũtũnina Mwathani. Hĩndĩ ya mawaganu maitũ Mwathani ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ũtũthambie na ũtũtherie thakame-inĩ ĩno. Mĩĩrĩ ĩno itũ ĩthere. Tũtikae gũkinyĩrĩrwo nĩ ũrũrũ ũyũ waku. Tũtikae gũkinyĩrĩrwo nĩ marakara maya maku. Twehererie meciria ma waganu. Twehererie ngoro ici thugundaga maũndũ ma waganu. Twehererie mĩĩrĩ ĩno ĩhagia Ngai. Tondũ ti itherũ ũrũrũ ũyũ nĩ ũgũtũkinyĩrĩra. Maĩ maya marũrũ ta nyongo nĩ megũtũkinyĩrĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwambararia moko maitũ na igũrũ tũkiuga nĩ twahera, na ithuĩ nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera. Ngai ũtangĩtũthondekera tũtingĩhota. Ngai ũtangĩtwarana hamwe na ithuĩ tũtingĩhota. Nĩ ithuĩ Mwathani tunĩte maathani maku 10. Tiga kũrakara nĩ ithuĩ, ndũkae kũira ngoro nĩ ithuĩ. Ririkana igongona rĩa mũrũguo harĩa Gorogotha mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ririkana thũmbĩ ya mĩigua ĩrĩa Jesu arekĩrirwo. Ririkana Mwathani, ririkana maĩ marĩa yoimire mbaru-inĩ ciake, ririkana thakame ĩrĩa araitire, ririkana ithingithia cia thĩ iria iragĩire, thĩ ĩrenyenya mũrũguo agĩtuĩkana. Kũragĩa nduma kuma thaa 6 nginya thaa 9. Andũ othe marataũkwo na magĩtaũkwo makiuga ti itherũ ũyũ oima mũrũ wa Ngai. Ngai ririkana kũnyũrũrio kũrĩa mũrũguo anyũrũririo, ũtũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ. Ndũkareke tũnyue maĩ maya marũrũ tũkue. Ndũgatũnyuithie maĩ maya marũrũ Mwathani, maya marũrũ ta nyongo. Kũrĩithio mũtĩ mũrũrũ nĩ kuga atĩa? Na nĩguo ndĩrakwĩra mũthenya wa ira. Kũrĩithio mũtĩ mũrũrũ nĩ kĩrĩa warĩa gĩgagũthũkĩra, kĩrĩa wahutia gĩgagũthũkĩra. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahingĩirwo indo ciothe, ũrigagwo marĩaga kĩ. O kĩrĩa wahutia, wahutia mboga, warĩa mboga ũkoima thundo. Wathiĩ kũrĩa nyama ĩgakũimbĩra nda, ũkaimba nda ũkarorana hamwe, na ũkoima mathundo maingĩ ma gout. Wathiĩ kũrĩa ngima ũkarũngũrĩrwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩragĩrĩra mwĩrĩ ũyũ waku tondũ wa ũremi wakwa, na nĩ ũremi waku. Ngai tũiguĩrĩre tha, na marakara maya matigatũkinyĩrĩre Jehova. Ũrũrũ ũyũ, ruo rũrũ wĩnaruo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, tũiguĩrĩre tha Ngai. Ti itherũ nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, ti itherũ nĩ twĩkĩte maũndũ me ruo, ti itherũ nĩ twĩkĩte maũndũ me thoni, no Ngai tũiguĩrĩre tha. Tondũ ũcio ũhoro-inĩ wa anabii acio, Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ: atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩithia ngamarĩithia mũtĩ wa ũrũrũ, na ndĩmanyuithie maĩ marũrũ ta nyongo. Nĩ ũndũ ũũru wa anabii a Jerusalemu nĩ ũhunjĩte bũrũri wothe. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Ngai witũ nĩ atũhe gũkirĩrĩria. Ona wekwo ũũru, kirĩrĩria. Wekwo ũũru, kirĩrĩria. Ũũru ũyũ ũkinyĩrĩire gĩtĩ gĩa thamaki tondũ tũraganĩra igongona-inĩ, tũrekĩra maũndũ me magigi ũhonokio-inĩ. Ngai tũrekere. Ngai tũririkane. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei twĩtĩkie Ngai. Ngai ũrĩa we Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Indo ici iratũma twĩtĩe iheanĩtwo nĩ Ngai. Indo ici iratũma twagane ciheanĩtwo nĩ Ngai. Ngai tũririkane. Ĩ nĩkĩ wĩnakĩo ũtahetwo nĩ Mwathani? Nĩkĩ ũhoete ũtahetwo? Iganoi nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Rekei tũthaithe Ngai ũrũrũ ũyũ atwehererie, tondũ nĩ waganu witũ, nĩ mehia maitũ. Maandĩko makoiga Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23, rĩu twĩ harĩa kamũraini ga 16. Rĩu rĩ, Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, tigai kũigua ndeto cia anabii acio mamũrathagĩra mohoro, tondũ nĩ maũndũ ma tũhũ mamũrutaga, na makaria o mohoro ma ngoro ciao ene, na ti marĩa moimĩte kanua ka Jehova. Ndĩrakwĩrire maũndũ maingĩ marario nĩ anabii matimĩte kanua-inĩ ka Jehova, moimĩte ũhoro-inĩ wa kũrĩa na kũnyua. Angĩ nĩ sympathy marenda, angĩ nĩ ngumo marenda. Woi Ngai tũiguĩrĩre tha, tondũ Jeremia nĩ atarĩrio wega. Tĩtigai kũigua ndeto cia anabii acio mamũrathagĩra, mamũrathagĩra mohoro na nĩ maũndũ ma tũhũ mamũrathagĩra, na maragia maũndũ marĩa me nda-inĩ ciao na marĩa me ngoro-inĩ ciao, tondũ aingĩ ngai yao nĩ nda. Na Jeremia ũyũ he handũ arĩtie na no tũgũkinya atĩ matirathaga matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Thiri cia anabii a Mathara Ngai witũ nĩ egũkũruta na nĩ egũtũma ũtaũkwo na ũmenye thiri ciao, na ũngĩmenya thiri ciao, ona ũngĩona mũndũ acainĩte atĩa na agekĩra thũmbĩ na ageka atĩa, ndũngĩmaka na ndũngĩigua wĩna thĩna. Mwathani arogocwo. Atĩ tigai kũigua ndeto cia anabii acio mamũrathagĩra, tigai kũigua ndeto cia anabii acio mamũrathagĩra. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ maũndũ ma tũhũ mamũrutaga, na makaria o mohoro ma ngoro ciao ene, na ti marĩa moimĩte kanua ka Jehova, ti marĩa moimĩte kanua ka Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai nĩ atũteithie mũno. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa tũrarathĩrwo nĩ mohoro ma maheni. Kwĩ ndũmĩrĩri mũndũ angiuga one nayo ya bũrũri, ona tindi ũkĩrĩra hau ndarakũmubu handũ ndĩraigua. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, mũthamaki akĩhĩtũka, ũiguaga njuĩrĩ ya mbũrũrũka, ũkaigua waa, to harĩ ũthamaki ũrahĩtũka. Mũhunjia angĩkinya kĩgongona-inĩ, ũiguaga nĩ gwacenjia. Aya momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, onageragia kuga ndĩ na ndũmĩrĩri, na maithori macio matirĩ kũndũ maragũtwara, ona ũgatheka. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu ingĩnengerwo ndũmĩrĩri ya bũrũri nĩ Mwathani, anjĩre nĩ ndagũtũma, ndirabatara gũ strain, ndirabatara gũkũria ngwĩka atĩa, ndirabatara mwene kũndũma akĩrĩ we ũyũ ũrĩa ngũthiĩ. Kaya atoĩ njĩra ya kũrĩa ndũma, ka Ngai atũmanaga kũndũ atarĩ athiĩ. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ ndatũmirwo kwĩ mũthuri ũmwe. Na nĩ ndaregete tondũ ndeciragia nĩ niĩ, no ti mũthuri ndoĩ, ona ti mũthuri tũrĩ twamit, ona ti mũthuri tuonanĩte mbere ĩyo. Ngai akĩhe rĩtwa rĩake na akĩnjĩra thĩna ũrĩa enaguo, na akĩnjĩra mũthuri ũcio arenda gũthiĩ kwĩita. Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake ndarĩ thiri ũnabii-inĩ. Na mũthuri ũcio nĩ ahonokire, ona ũmũthĩ nĩ atũrĩtie Ngai. Na Ngai akĩndarĩria ũrĩa ngũthiĩ na harĩa ngumĩra. By then ndaikaraga hau Zimmerman, harĩa twambĩrĩirie kanitha na Reverend Rachel. Bwana asifiwe sana. Ndiarĩ na tigiti wa gũthiĩ kwa mũthuri ũcio. Ngai akĩnjĩra umĩra bara. Ngiumĩra bara ngĩkĩra Roysambu mwena ũrĩa ũngĩ harĩa Kasarani, hau Roysambu. Ndarĩ wa gũthirĩra hau tondũ ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ irũagwo nacio. Hagĩũka ngari ya makorobia ĩkuĩte makorobia thutha, pick up, makĩohoka ikũnia, na ĩyo ĩthiĩte ĩikũrũkĩte mũikũrũko-inĩ ũcio ĩrorete rĩu Gĩthũrai 45, nayo mbathi ĩmiumĩte thutha, makorobia marĩa mbathi ĩroka ĩgakinya kĩbũgũ kĩa makorobia na ikorobia rĩgoka rĩkagerera gũtũ-inĩ. Ndethitire makorobia ta mana poa, ĩ ngarigwo nĩ atĩa rĩkagerera haha. Ona hau nĩ ndacũnirwo hanini kwa Ngai akĩnyonia no nginya ũcũnwo gũtũ hanini ũmenye ndĩ hamwe nawe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndirĩ tigiti wa gũthiĩ kũrĩa ndatũmwo, ndiarĩ ona teni mũno na mũrũ wa ithe witũ. Na tiga ũrĩa ngwĩraga atĩ ndarĩ na mbeca, ndarĩ na ciringi 5, ndiarĩ ona ici 5 ndiarĩ. Na ndaregaga gũthiĩ atĩ tondũ ndirĩ na tigiti, ngũthiĩ atĩa? Ngĩirwo wakinya Mũthaiga, hĩndĩ ĩyo na bara ndĩarĩ njake ĩno Thika Road, umĩre hau ũkĩre mwena wa na Kiambu, ũthiĩ woe ngari cia Kiambu, uge ũigĩrwo ngĩti-inĩ ya Runda. Ndigagwo atĩrĩrĩ, ũguo nginya Ngai nĩoĩ Runda. Na wakinya Runda nĩngũkuonia ngĩti-inĩ ĩrĩa ũgũthiĩ. Ngai nĩatũmanaga. No Ngai wa thikũ ici, anabii marenda magĩrwo na ndege mathiĩ makoige ũrĩa Ngai amerite. Na nĩkĩo ũrona nao momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, tondũ nĩ nda itongoretie ũnabii. Kumĩra hau Roysambu kũrũgama hanini, nĩ ũraigua ndahonoka gĩkuũ-inĩ kĩa makorobia, na ndakĩra bara wega. Na mũthuri ũmwe hau akĩnjĩra, mwanake, we wĩ wa Ngai mũnene. Ngiuga amen. Gũkĩra ndakinya stage, ngĩona mwanake wa gwitũ warutaga wĩra, ũrutaga wĩra na tua. Nake akĩnyona ngĩkĩra. Tondũ ndĩrenda kũrũgama stage, akĩndũgamĩria ngari. Na kwarĩ hĩndĩ ya thĩna ĩno ya maũndũ maya ma mĩcoki, rĩrĩa kwagĩire na thĩna mũno wa mĩthiĩre. Akĩnjĩra, brother, ĩ wathiĩ kũ? Kĩrĩa ngũkuue tondũ haha nĩ njũĩ ngari ciĩna thĩna. Ngĩmwĩra, ĩ ndakinya haha Mũthaiga. Akĩnjiga Mũthaiga. Ngĩkĩra bara. Na niĩ rĩ, niĩ ndĩ mũcogothi. Ngĩkĩra bara nĩ ndirikanaga twakĩrire na mũthũngũ, mũtumia. Ngiuga atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ, hĩ, kaĩ nginya Wanjikũ mũthũngũ onake arathiĩ magũrũ ta niĩ. Ngĩkora nĩ mũthũngũ mũgĩkũyũ. Akĩnjĩra, ĩ Wanjikũ mũthũngũ rĩ, arakĩra magũrũ tawe. We, ndũkanahiũhe kwaria, andũ a Ngai. Tũkĩgĩa ndũgũ mũno na mũtumia ũcio. Ngĩmwĩra, uma ũcogothiĩ, tondũ ndikuonaga ta ũngĩigua Gĩkũyũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩria wathiĩ, ngĩmwĩra ndathiĩ Kiambu, tũgĩkĩrĩra hau ũguo borithi Mũthaiga. Ngĩrigwo kaĩ andũ ndiamenyete atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Wanjikũ mũthũngũ mũgĩkũyũ. Na ndũkanecirie atĩ no ũcuke mũndũ na ruga atoĩ. Hĩ, tũrakĩrani na Wanjikũ mũthũngũ onake arathiĩ magũrũ. Ũguo nĩguo ndariĩ na ndikoragwo na ũndũ ngoro. Akĩnjĩra ĩ Wanjikũ mũthũngũ rĩ, no niĩ ndiĩtagwo Wanjikũ. Anjaire marĩtwa make mothe. Rĩtwa Wanjikũ nĩ rĩa Gĩkũyũ. Ndiĩtagwo Wanjikũ. Akĩnjĩra nĩ ndĩmũririkana mũno ũmũthĩ tondũ nĩ ndamakire. Ndaiguire ndagamba ndahua. Bwana asifiwe sana. Nĩ na nĩ hĩndĩ tũragĩire na tofauti ya mũthũngũ na mũhĩndĩ na mũcaina. Nĩ othe twametaga athũngũ. Akĩnjĩra nĩ ndĩ mũ half caste ya mũgĩkũyũ na mũgermany. No tũkũrĩire gũkũ na aciari akwa, tũkũrĩire gũkũ na andũ aitũ, no Njĩrĩmani nĩ tũgĩthiaga tũraria ũguo, twaragia ũguo tũraria. Ngĩma nĩ wanduta ũndũ mũnene mũno. Ndikona mũndũ ndĩmũtuĩre njarie rũthiomi ngĩciria ndaraigua. Bwana asifiwe sana. Tũgĩgĩkinyania na Wanjikũ mũthũngũ harĩa stage. Mũndũ wathiaga ndũnyũ Kĩambu agĩkorwo nĩ oĩ Wanjikũ mũthũ, akĩnjĩra we Kamau mũgĩkũyũ ndũreke ngũige harĩa ũrathiĩ ndũkuo nĩ mũrato. Ngĩigwo ngĩti-inĩ ya Runda. Bwana asifiwe sana. Ngĩũria Ngai rĩu gũkũ nĩ nakũ. Ngai akĩndirect wega. Ũkwambata ũguo wambate biũ wambate biũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndakinyire. Ngai akĩnjĩra ngĩti nĩ ĩno, ngĩti nĩ ĩno. Rĩu rĩ nĩ ngengere kana nĩkĩ? Ngĩhĩtũka ngĩambia kũhoya. Ndagĩka o nyinyi ngĩona ngari yoima. Ngĩthiĩ kwarĩria mũthuri ũcio. Ngĩmũria wĩ mwega? Ĩĩ nĩ kwega. Eciragia ndĩrenda wĩra wa shamba boy. Tondũ nawe ũkĩndora by then rĩ, githĩ to ngĩkorwo ndahanaga shamba boy. Ndakĩrĩ mũnabii mũhunyũku. Githĩ ti Ngai ũhakaga andũ maguta, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngĩmwĩra ndatũmwo kũrĩ we nĩ Ngai. Anjĩra ngari-inĩ ĩno yaku nĩ ũkuĩte indo cia kwĩyũraga. Na wathiĩ na kwĩyũraga ndũgũkua. Nĩ kuonja ũkuonja. Etire mũtumia wake. To mũtumia wake arĩ mũthaithi Ngai mũno. We, ng'ania. Nĩ ngwĩrĩte ũtigage kũruta mathĩna makwa na nja. Na mũtumia nĩ tũthuri tũrĩa tũru nĩ ekũnyua mũtumia rũhĩ. Akĩmwĩra niĩ mũndũ ũyũ ndimũĩ. No niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ atũmanaga. Mũtumia agĩũka saidi yakwa. Ngĩmwĩra ĩhĩ ona tiga kũrũa. Cokia ngari thĩinĩ. Tiga gũkua mũtumia ũyũ. Maũndũ marĩa mothe ngũkwĩra nĩ mama. No ngũkwĩrĩte mũtumia ũyũ waku athiĩ kwĩyũraga, aca. Ndũkĩmuonie mũkanda ũrĩa ũgũkuĩte, mũcinga harĩa ũkũigĩte, ndawa harĩa ũkũigĩte. Atĩ waga gũkua na mũhĩndo, ũkũnyua ndawa. Waga gũkua na ciothe wĩrathe. Cokia indo icio ciothe. Ngũhoere ũhonoke. Ngĩmũhoera akĩhonoka. Na indo icio ciothe cia kwĩita ngĩcina mũkwa na ndawa ngĩte. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akĩmũhonokia ona ũmũthĩ. Ngai nĩ atũmanaga. Nderĩtwo ndigarĩe kana nyue na ndigakuo na ngari yake. Na ndikoe ona teni. Na hĩndĩ ĩyo menye kũndũ gũkũ nĩ gwa itonga, ũguo na nĩwambĩrĩria gwĩka ithabu. Kĩnyũmba gĩkĩ, ũnarakĩrora ũguo. Niĩ tene ndoĩ andũ a manyũmba ma mahiga matihonokaga. Mwathani arogocwo. Nĩ mahonokaga na magatũria Ngai. Itonga nĩ ihonokaga na igatũria Ngai. Akĩnjĩra ĩhĩ mũndũ wa Ngai reke ngũkinyie, ngĩmwĩra ĩhĩ tiga kũmaka, reke ngũhe tigiti, ngwĩrĩtwo ndikoe ona kĩ na ndikuoya ngũkenie. Bwana asifiwe sana. Ngiumĩra ningĩ bara ngũkora ngari ya mwanake wa gwitũ wĩ Amerika ũmũthĩ, o hau gĩti-inĩ nĩ yacamũka, ngari nĩ yacamũka. Akĩnjũria brother nĩkĩ nĩhĩ nĩ ngari ĩno yacamũka ĩ, ndĩrenda kuongerera tũmaĩ. Ngĩaria na ndiarĩ na thĩna, nĩ niĩ yetagĩrĩra mũnene. Akĩnjũria ndĩrenda gũkinya Thika Road, ndĩrenda gũthiĩ harĩa Clayworks, ndathiĩ kũgũra maturubarĩ ma gwĩkanga atĩa. Ngĩmwona no kũnjiga o hau Roysambu ngĩinũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ũnabii ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kwenda gwĩthondekera rĩtwa. Ona niĩ ingĩtũmwo ta rĩu kũrĩ we ngũka ihenya na hinge ritho ngwĩre na ndũnane tigiti na ngũtũmĩtwo nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ athondekaga njĩra. Ngai andũma kũrĩ we ndanandũma ũke ũhe nguo cia kwĩhumba, ndanandũma ũke ũndĩhĩre nyũmba. Tiga nĩ harĩa rĩu ta inyuĩ nĩ tũkĩrutanĩtie rũgendo. Ndĩrenda kuga Ngai ndehĩngĩcaga, Ngai ndehĩngĩcaga. Anabii aya nĩ manogetie matũ ma Ngai. Kendige kwĩyeheria, nĩ tũrakarĩtie Ngai, nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ twakombire mũndũ mbeca na Reverend Lecho agĩtwĩra no tũthire kwa wakiri twandĩkanĩre. Ũndũ ũcio ũndutaga maũndũ maingĩ mũno. O tũrĩ haha njatha-inĩ kanitha-inĩ harĩ ũndũ twendaga na 200,000. Agĩtwĩra ndĩ nacio, ndĩ na ta 800,000 ũguo njigĩte, no nĩ cia gũthiĩ kũgũra ngari, na ngari ĩyo ndĩrathiĩ kũgũra nĩ ya gũkuaga mwana wakwa, mũthuri wakwa, ũguo tũthiĩ kwa wakiri twandĩkanĩre. Ti mbeca icio mũrĩrĩhaga atĩa? Hĩ, tũkĩamba tũkĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ ũyũ nowe nĩ mũcirika witũ. Kuma hĩndĩ tũtikombaga, nĩ gwĩtia njĩtagia. Ingĩbatara kĩndũ niĩ ndingĩkomba harĩ we, nĩ gũgwĩtia ngũgwĩtia. Ndingĩkwĩra ngombera, ngũrĩhe nakĩ niĩ? Mwathani, nĩ ngwĩtie ngwĩre nengera kĩna, ndĩrenda ũndũ mũna na mũna. Na Ngai ndangĩndũma harĩ we ũtarĩ, no nginya ũkorwo wĩna kĩndũ kĩu. Bwana asifiwe sana. Ona ũmũthĩ ngari ĩyo ndarĩ agũra. Ngai nĩ agũtũmanagĩra wĩ kĩgeranio-inĩ nĩgetha ũrorwo na ũrutwo lebo-inĩ ĩrĩa ũrĩ ũtwarwo lebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Aingĩ aitũ tũtũraga lebo-inĩ ĩrĩa tũrĩ tondũ tũtũrĩte tũgwĩte kĩgeranio kĩa Ngai. Igeranio cia Ngai tũtihĩtũkaga, no igeranio cia thĩ tũhĩtũkaga igana kwa igana, no kĩa Ngai tũgũaga tuothe. Ngai nĩ atũteithagia tũtikagũage kĩgeranio gĩake. Mwathani arogocwo, tondũ andũ aingĩ harĩa mastrainagĩra nĩ harĩa magwĩrĩire kĩgeranio kĩa Mwathani. Ngai arogũteithia na Ngai arokũririkana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ harĩ wathekia haha anjĩra atĩrĩrĩ, ndarigwo mwanake wakwa amenyeire kũ njohi ya mũratina, tondũ rumu yake ndakorire ibũyũ ici ihithĩtwo kũrĩa rungu na ikohwo na tauro. Ti atahagio kanini Anyua arĩa atĩ na nĩarĩkagia kũrĩa, arĩkia kũrĩa mageciria nĩ gũkena akenaga ahũna, tondũ athiĩ akĩgũtha ngirathi na hau okaga rĩu na story na Big G. Ĩtagwo Big G ĩno ya gũtanuka we thwiti icio we. Atĩ ona ithe ndarĩ anyua, baba wao ndarĩ anyua njohi mũthenya ona ũmwe, nyina ndarĩ anyua mũthenya ona ũmwe. Atĩ rĩu mũtumia ũrathekia atĩ ndonire kĩbũyũ kĩmwe tarĩ kĩa baba wao kĩrĩa atanyuire na kĩmwe tarĩ gĩakwa kĩrĩa itanyuire. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũũru. Nguo ĩrĩa marehumba mwĩ hau tiyo. Rĩu rĩ, atĩ ona ithe ndetĩkagia tondũ ndarĩ ona mũratina ambire kũmaka. No agĩkĩmera nĩ ũkĩ, amaheire excuse, no nĩ ũkĩ wa kawaida we mũthee. Hii ni asali tu. Ni kama vile mnapakanga mkate asali, Sesta, Bluebird. He. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 17 tondũ mathaa maitũ no mathiĩte mũno. Matũire meraga andũ arĩa mamenete atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, nĩ mũkũgĩa na thayũ. Onao andũ arĩa matwaragĩrĩrio nĩ ũremi wa ũũru wa ngoro ciao makamera atĩrĩ, gũtirĩ ũũru ũkamũkora. Maitho macio makwa mena thĩna, nĩndaigua makĩgucania hanini. Ngai nĩegũgĩtũteithia. Bwana asifiwe sana. Atĩ matũire meraga andũ arĩa mamenete Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ mamenete Ngai, andũ matiendete Ngai, andũ nĩ oragani, ũcoke ũthiĩ ũmarathĩre ũmere gwĩ thayũ, tigai kũmaka. Ĩ Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora. Mere Jehova nĩ ekũmũng'aũrania nĩ tondũ wa waganu waku. Andũ arĩa matendete Ngai nĩo marathagĩrwo maũndũ marĩa mega. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nginya ona makanitha-inĩ andũ arĩa tongu gũtekũmenyeka ũtonga wao umĩte kũ, kana nĩ wa ũragani, kana nĩ wa ũtunyani wa mĩgũnda, kana nĩ wa ũici wa mbeca cia thirikari kana cia kaunti, kana nĩ wa ũici cia mbeca cia thibitarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩo maheagwo itĩ kanitha-inĩ na nĩo meragwo gwĩ thayũ, na gũtirĩ thayũ tondũ mbeca icio ũrehire kĩgongona-inĩ nĩ cia ũici. Bwana asifiwe sana. Nĩ cia ũici. Indo icio ũrehire kĩgongona-inĩ nĩ cia ũici. Na ũrerwo gwĩ thayũ. Na acio nĩ andũ amwe arĩa mamenete Ngai. He mũthuri ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ handũ twarĩ, na rĩrĩa ũrĩkĩgĩa na ũndũ kanitha-inĩ ta harambee na maũndũ mangĩ macio marabatara mbeca nyingĩ rĩ, ũkanjĩta ĩ, njĩte athuri aya arata akwa, ndĩna arata aingĩ mũno, na nĩguo mũno ĩ, moke tũgũteithĩrĩrie. No nĩ ndamenyaga nĩ andũ arĩa mamenete Ngai, andũ arĩa mathũire Ngai nĩo meragwo gwĩ thayũ. Ngĩmera Ngai nĩ arutaga wĩra wake. Mbeca cia gwaka kanitha itirabatara kuma irabu-inĩ ici cianyu. Mbeca cia wĩra wa Ngai itirabatara kuma mĩhuko-inĩ yanyu, cirabatara kuma mũhuko-inĩ wa mwene wĩra. Bwana asifiwe sana. Mbeca cia kũruta wĩra wa Ngai reke Ngai aciheane. Na ndabatario nĩ ndigiri ngatũmana. Nengera ndigiri ĩyo ĩ, mwarĩ wa ithe witũ ĩ, Mwathani nĩ abatairio nĩyo. Wĩtĩkio nĩguo tũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩte nĩgetha ugage ngwĩtĩtwo nĩ bishop oke ndĩmũteithĩrĩrie. Nĩakwamire handũ mũno tũmũrute hunyũ-inĩ. Ikara na indo ciaku. Angĩkorwo ndũngĩheana Ngai ũtetĩtwo rĩ, ũtetĩtio rĩ, kana mali yako. Angĩkorwo ndũngĩheana ũterĩtwo heana rĩ, kana mali yako. Ngĩmwĩra ũngĩgeterera ngwĩte ũkuma thĩ ĩno ya Ngai ũtarĩ wetwo nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ agũteithie, Ngai nĩ andeithie, Ngai nĩ ateithie we ũraigua mũgambo ũyũ ũmũthĩ. Atĩ andũ arĩa mamenete Jehova ekuga nĩo meragwo gwĩ thayũ nĩ anabii aya. Nĩo meragwo wĩ mũrathime we nĩ Ngai. Ĩ nĩ wĩ mũrathime tondũ wĩ mũheani. Bwana asifiwe sana. Tũroraga o saidi ĩmwe. No wega gũkĩheana, no wĩ mwaganu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ira ndĩrahĩtithanirie mũndũ o haha ũguo Ribaro. Ndona George kĩarie ndaririkana. Ndĩrona mũndũ wagiwo mũno hau arũgamĩtio na karori. Ndĩreciria nĩ mũthuri mũrata wĩtagwo John Kĩnuthia. Ndĩrarũgamia ngari ndĩracoka thutha tondũ ndĩrona manegenanĩtie mũno na borithi. Ndathi ndĩrona Kĩnuthia ũyũ ndaramenya. Na ndamũra ndĩrona tiwe, no rĩu ndingĩracokire. Ndingĩracokire tondũ ndĩrathiaga gũkĩrescue mũcirika wakwa wa online. Ndĩramũria, ndĩretana John Kĩnuthia ũcio na ndaretĩka tondũ areciria ndacoka nĩ tondũ wa mũthigari, nake mũthigari nĩ ambĩrĩirie gũthenga tondũ areciria ndoka nĩ tondũ wa mũndũ ũcio, no niĩ ndĩragĩthiĩte nĩ tondũ wa mũndũ ũcio. Ndĩrabocirwo kũmũhingĩra ritho. Ndakora ti Kĩnuthia. Andũ nĩ mahĩtanaga. Ngai akĩrathime John Kĩnuthia arĩ o harĩa arĩ. Ndĩrarũgamĩte ndĩmũteithie no ndĩragĩkora tiwe. Bwana asifiwe sana. Na ũkĩmũgeithie mũno George Kĩarie. Ndĩrarũgamaga ndĩmũrescue tondũ mũthigari ũcio nĩ tũkĩoaina. Anjĩra Bishop, kuna shida gani? Kuna shida, mimi nilikuwa nakuja kukusalimia. Nimeona hunisalimii nikipita. Bwana asifiwe sana. Ngai no mwega. Maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ maingĩ na no wega gwĩciragia mũndũ, na Ngai akĩmateithie na Alice o harĩa marĩ, na Ngai amarathime. Ngai nĩ atũteithie tũtige kwĩra andũ arĩa aganu gwĩ thayũ na nĩ arathime. Tũmere Ngai nĩ arenda merire. Bwana asifiwe sana. Tũmere Ngai nĩ arenda merire. Ngai nĩ arenda metaũkwo. Ngai nĩ arenda memenye. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ mũndũ njũĩ ona ingĩkora wĩ thĩna-inĩ ũrĩkũ ndigũtigaga. Ndigũtiga. Ngũgĩkorwo ngĩkĩhunjia kĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai amwĩke wega. Nĩ ihinda rĩa kũruta sadaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũruta. Namba citũ cia thimũ ndũkĩrĩ nacio 0721 237 982, 0722 470 544, 0720 44 34 64. Na no tũkenaga mũno nĩ andũ arĩa mahũthagĩra paybill number, tondũ no ũndũ ũmwe na kũhũthĩra account ya kanitha. No arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ti othe mangĩhota kũhũthĩra paybill number, no arĩa marĩ mabũrũri-inĩ marĩa mahũthagĩra M-Pesa. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Theophilus TV.